Kiharo-inĩ kia DCC wa Dagoretti ya mũhuro nĩ kuo mbũtũ cia maabitha a borithi hamwe na atongoria a matũra magomanĩte makĩrĩanĩra na kũrũng'a ciĩgiĩ kũrũmia ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ wa matũra maya na mbũtũ ici nĩgetha gũthingatithia thayũ gatagatĩ-inĩ kao. Nĩ kũrehe ndungata cia borithi hamwe na matũra, andũ a matũra marĩa mararutĩra wĩra hamwe nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩcirikiana hamwe na gũthondeka ũnyitanĩri ũcio, tondũ nĩ tũramenya atĩ ona twĩna thigari citũ matingĩhota kũruta wĩra ũcio marĩka, nĩ marabatara gũteithio nĩ community, tondũ community ĩtarĩ ho ĩna ũndũ mũnene mũno, ithenya inene mũno mangĩnyitĩrĩra na no matũme wĩra witũ wa ũthigari ũtuĩke raithi mangĩnyitanĩra na ithuĩ. Kũringana na atongoria a matũra Dagoretti ya mũhuro, ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ka maabitha a borithi na mũingĩ nĩrĩo ikinya rĩa mbere rĩa gũkinyanĩria ũtungata mwega na kũiga thayũ matũra-inĩ maya. Mamenya atĩ thigari nĩ aitũ, thigari nĩ mũndũ take, na tũngĩmahe information yothe o nĩ marĩ uciri ũrĩa wao, koguo mũndũ o wothe ndakaigue hinya kũmera o ũndũ na kũmakinyĩria information ĩrĩa mangĩkorwo menayo, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga tũgĩe na security njega kũrĩa mũciĩ na matũra maitũ nĩ mekwagĩra. Wendo ũyũ wĩho wa thigari na raia, nginya ũngĩkora na mũthigari nja na nĩ akũmenya thura nĩ akũyũ wĩ mwega na ũrĩa mũru, koguo nĩ harĩ yani kwendana gũkũ nĩ gũgũtũma maũndũ macenjie na andũ kũragwo biũ nĩ gũkorwo wathira, yani maũndũ magũkorwo peaceful life in Dagoretti South. Naguo mũingĩ no ũrĩtio gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũmatia ndũgũ yao na honge ici nĩgetha kwaramia mĩhaka ya ũtungata kũrĩ mũingĩ. Kire kũnyitanĩra na thigari, mende thigari ciao, tũrĩ aciari, tũrĩ a mami, tũrĩ brothers ciao, tũrĩ sisters ciao, metikire gũka gũtũnyita guoko tũthiĩ na mbere gwaka bũrũri witũ hamwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.